Yes, wemaga murori wa murori TV na kururya TV. Degyo muthenya wa muthenya ndo gutikira kunyitanira na ithwe na ngunyitwe geni muno guko kwa murori TV na kwa kururya TV. From the mains tukakwira murori no kururya iraruria. Angikorwo nditere kuria mbere uko kirorera guko channel ini no na ndoro watu ko guko subscribe tafadhali. Gwihoye na gitiyo gwire witikira go subscribe channel ini no. Kana wakorora kwa Mururi TV utengere kwa Kururya TV usubscribe na ikori kwa Kururya TV utengere mwana uri ugi ucharie Mururi TV ukoroge subscribe na oho uhutie notification bell nigetha ria twikira rugano ugakoragwo uri wa mbere gukorwo ukigwatira ithu kurehagira ngano siaku uthome na cia gukufundithia tondu channel ino yako channel ino gwiraga ti yakwa niĩ mwenewe ndinyiki kana jojo wa Kamau uri ukoragwo ugitereba mwena wa Kururya ni channel yakwa niĩ nawe mwiroreri nigetha ria ukorwo wina kaundu ugikorwo ukienda gukorwo ukiaranĩria na ithuĩ kana ukiaranĩria na bũrũri witũ wa Kenya kana rũrĩrĩ witũ rwa Gĩkũyũ ũgakorwo ũgĩtwaranĩria na ithuĩ na tũgatuĩka gũkũhe kanya ũgoka ho keitũrũra ũgatheria ngoro ũkahonia nguraro na maũndũ mothe magakorwo magĩthi na mbere niĩ manyenda mũno manjĩtaga Jefasi kana Mwangi wa Mũthoni na ngwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno tondũ nĩtuikarĩte gwa kahinda karaa tũtarĩ na rũgano rwa mũthuri no ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mũthuri mũthuri mũhutie ngoro mũthuri wĩna maũndũ maritũ akoretwo akĩgerera agenda gũkorwo akĩitũrũra na therie ngoro yake no tũtanaingĩra hau rĩ tareke tombe tũrĩhe bills Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ wakue tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50x100 iria tũrendia na mbei ya mũhuko waku mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sarget Bypass hakuhĩ na Wero Technical College broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150,000 peke yake ũkaigĩrĩra 50,000 icio ingĩ ukarĩha na mĩeri ĩtandatũ ũkegĩra title deed yaku atĩ ũroria Matu na kuone atĩa twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mũtu wa Mwaki na Kalundu Shopping Center na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250,000 peke yake warĩha ciringi 250,000 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ ũhoro wĩnaguo ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town Devcash House First Floor Room Number 9 waranĩrie na ithuĩ Residential Capital Limited Home Lives Dreams thengio nĩ twacokereria na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte kana o ta ũguo waigua nĩ wega gũkorwo ũkĩgĩra na ng'ũndũ na ngwĩre ng'ũndũ ici cirendio haha kana broti icio ona kĩendio hau nĩ tuĩkĩte ũthuthuria na tũkamenya atĩ nĩ ng'ũndũ ciĩna ũma na wĩigĩrĩrĩki ciĩna title deed ũngĩenda gwĩka search ũngĩenda gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũthuthuria ithuĩ Mũrũri na Kururya no tũgũteithĩrĩrie gũkorwo ũgĩka ũthuthuria waku nĩgetha ũtuĩke wa kũmenya atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna ũma atĩrĩ kĩrĩa wagũra nĩ genuine rĩu reke tũnyitanĩre na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke wa kũmũmenya atĩ ũrĩa marĩtwa make na tũtuĩke wa kũigua rũgano rwake yes sir hello yes ũhoro waku mwega biũ yes ngũnyitwo geni gũkũ kwa Mũrũri na gwa Kururya TV nĩ ngwenda wĩrorere harĩa na ũtuĩke wa kũgeithia eroreri aitũ nĩgetha tũtuĩke wa kũmenya wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na wĩkaga atĩa Wĩ mwega mwĩrori wa Kururya na Mũrũri TV niĩ njĩtagwo Daniel Kamau na gwitũ mũciĩ nĩ Embu no njikaragĩra Nairobi no kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gĩcagi gwitũ Embu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwitũ nĩ ũkũmenya gĩtũmi na Ngai akũrathime na wĩrorere na subscribe nĩgetha Ngai akũrathimage Atogari tola kwitago? Njitago Daniel Kamau wachage. Daniel Kamau. Daniel Kamau we mwanake we muthuri na ni wikaga atia? Nie de muthuri. Na ne hikanetie. De na mutumia na Ngai na turathimete na kana. Na rĩrĩa twagĩire kana kau gaitũ nĩ kagĩire na thĩna no gũgĩkinya hĩndĩ nĩ gakũbatara ũrigitani tũratie gwetha maũndũ ma njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ no Ngai nĩ ahotire gũka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no tũgĩkinya handũ
nogo sokia thutha hanini tukimenyana na mutumia wakwa nidagite na mucie tugatigana na mutumia no nidari na kana ni adigire kana ga boy kareragwa ni my mom na nikio dedire kana kaukagia na muciari kangita mami kahote kumore ahote gukarera gatigito atia ni kuma kauma gathika ni gukua kana ni gwika atia mutumia ni twagire ndugo na muiretu na kigenda akigia kana na ngimwira ni ngumuhikia na tukihikania no ngwiciria tondu ari nionire hihi ndangihota kugia guikara na niĩ ni ũndũ wa ũndũ ũmwe na ũrĩa ũtiganĩte nĩ amumire gũthiĩ kwao no athiĩ kwao mwana nĩ aremirwo nĩ kũrera mwana no niĩ ndarĩ kĩbarũa handũ ngĩmera kĩbarũa ndakorire njigĩirwo mwana hau mũrango-inĩ na ngĩkiuga tondũ mwana nĩ wakwa rĩ ndigũte na ngĩga kana kena mĩaka ĩĩrĩ na thaa ici ngai nĩ atũteithĩtie tondũ nĩ kararĩkirie kĩrathi gĩa kanana aiya no ukihikia mutumia uyu ngiri kari na miaka igana ngimuhikia kari na miaka 5 kogo no atindikita miaka 3 ndatindikita miaka 3 we muthuri wa fata na ngai agiteithia ndagia mutumia tukigia ndogo wega na akienda kana karia na tugikarera nginya karakinya kirathi gia kanana riu ni karaingirire kirathi gia form 1 ya okay riu ri rugano rwaku Dia turaragia nawe ri ndaiwe na moitu ngoroini na turakiaraniria na he maundu maria makoretwo makigerera kana ngoro yaku ikigererio niguo ni undu wa wendo na mucie waku ni maundu maria ku macio maundu maria ndiragerera ri otoguo waigua riria ndahikirie mutumia wakwa twahikanirie 2015 na twahikania nda uria mundu agiceraga kwa mundu ngioya muhiki wakwa akijeria kwao ngimuceria gwitu na tugikinya handu tukiima tukiamwa riu tondu twamenyana ri tukuhikania tugikihikania na riria twahikanirie ri nida riria twathii kwao ri tuka twaikara thi ni ndaurire ndokire ngimwira ni ndarora maisha maria muikaraga kuria kwanyu na tondu ndina wendo na nigwendete ri na ndirakwendire ri no nyende gutwara aciari akwa kwanyu no ni undu wa maundu matiganite ndingiamba kuhota kumatwara ngimwira ni ndirenda tugerie uria tungigarura mucii wanyu o kidogo nigetha at least ona ngirehe aciari mone kuria ndutite mutumia ni kundu kwega na ngai agiteithia ni tondu nie ndutaga wira wa miako ni ndari na kawira handu ngai agiteithia ngiona tubeca ni ndahotire kumakira kanyumba o kanini tu tondu ndingikioneka na ti kanini na riria twakire kanyumba tugiaka 2015 2016 wira riria warugamire ngiamba ngiaga tubeca hanini no twacokire tugiuka tukimirikiria 2018 na riu niho twambiriirie riu muturire wega riu tukiambia kwibanga no maica ni undu wa moritu ma kwaga mbeca ukona ukiagaga ni twakoretwo twagia na kana na kana kau gakikorwo kena thina wa murimu wa yellow fever gakipasi na 4 months ngai agitutethia tugiikara kahinda kanini ni twagiire kana kangi no nigetha kana gaka kambere kapasi ri ni tukire tugitarirwo ni ndagitari kiria giatumire kana kapasi mutumia wakwa ri blood group yake ni rhesus negative na riria agiire kana rita ria mbere tutioi so riria agiire kana gugituika thakame ya kana yake ni yakirire kwi mwana so niyo yatumire kana kau kagia na yellow fever na nirio kahotire ku pass tondu kuma gaciarwo twatwaraga thibitari day to day pneumonia kiyoguo no gakipasi na riu tiria twathiire agitarwo tugikitaririo tukirwo angikagia ndengi ni abatie gutheco cindano itagwo anti D nigetha igiririe thakame yake go cross kuri mwana riria ende thiini wa nda yake na mwana ni agukura noguo niguo twekire ngai agituteithia ni ohire nda na ngai agituteithia tukigia kana kangi na ni undu wa kurumirira process icio cia ndagitari kana kau thaa ici kena miaka 5 ya okay riu he rugano rũrĩa rũtũmĩte ya rũgano rũrĩa rũtũmĩte tũkorwo haha rĩ kana gaka gaciarwo rĩ nako nĩ kagĩire na thĩna no thĩna ũcio twamenya kena mĩaka 3 nĩ kararĩ kana kanene karĩ na mwĩrĩ mũnene tondũ gaciarĩtwo na 3.2 na o ũrĩa gaciarirwo kambirie gũkũra gakĩambia gũkũra so o ũrĩa arakũra nĩ athiaga akĩgĩaga kiro ena mĩaka 3 arĩ na kiro 35
nitwokire tukirwo ti kawaida tumutware thibitari tondu na mwana ucio nitwakinyita handu we mwenyewe tugithie ndangitebea handu ndagekaigire oigana rano gagaikara thi kuhuruka na ni murito na ithu tutingihota kumukua tondu na kilo nyingi nitwokire tugitarwo ni mundu tukirwo ti thibitari mwana roro niki ni ndagit hara twagoraga ndawa cia chemistry ni kaugiaga homa Ali aga homa, wiki ena homa, wiki ena homa, kwa kwa hana gathi vitari. Na rile dathire kwe da gitari wa chemistry ya kejira, asa mwana udigo kwa dalia dawa ige, vio di vitari, umutu wale di vitari, aroro, uli hedio wade kiro dawa niku kwa dalia dawa. January, last year, niloto ile ikinyali ya gothi di vitari, togi di Kenyatta, nileto adhire Kenyatta, mwana nione kirena dhena wangoro. Uti kagoro yake yari nene muno na ithirukiri na maguta na kuma hau ningi tukiro ena thina wa tonsils na ru tukiro twabiriria process ya kumurigita ni kwari na uritu munene tondu hindi yo corona yoka ni yokire kihinga mawira mothe gukoro gutire wira no ngai niagiteithagia tutiakiaga gya kuria na kiria kinini tuonaga at least tugatwara mwana thibitari mwana ria twamutwarire thibitari Kenyatta ri aikarire mweri umwe wodi akirigitagwo madagitari makimororaga no ni hakinyire handu tondu ndire na mbeca ri ni gaire arata ngithondeka nginya WhatsApp group mbeca iria tuona ni cia kugura ndawa kuri hama ma x-rays na bisha gugutikika mwana ndangihota guthondekeka Kenyatta twarairwo mwana twaririzirwo mwana atari muhono tukiririzwo Kenyatta kwari February mweri ithano na kwari na biro ya 73 ntwagerire kuhanga gukirema Dagari yake katoa misago, giona giri nyanya nisio dare hile. Leo magai karawadi, mahigere iliyo ni kuwaga besa. Neho data aliruwa ni adovie kwa social workers. Na netuwa zile wa social workers, na tukegari yako shugulika, gaya kita hivya tokeruteru wa mwana na ni social workers, akikoro emusi, no oima atale muhono. Lea tu oimire, netuwa gali liye juu chini, ulea toge katodole ule, tutire besa, mwana nawe osio, ena ruo, mwana osio dagari ile kedo, ginya, no ariaga kindu kigerire machine ine tondu angiaria kindu nigutahika na hotwa kire tuki tugitarwo ni andu tuthie thibitari ya nene yohagereire uhoro wa urigitani wa ciana na hotwa thire Gertrude rira twathire thibitari tukirwo mwana ucio na tonsils ura twire tukinyata twagaririe ura tungihota gweka tukiremwo niho twatarirwo ni andu tukirwo thiini wa YouTubes ni kuri andu mateithagia andu na ni hotokire tukiingira thaini wa YouTube ni twatumiria andu aingi muno messages na emails na in fact ona nitwageretie na ona amwe tukageria nao no matiakiuikaine muno tugeka interview tuka interview tondu na ngiri thate mbeca icio cioneka ciari twambire kugurira mwana machine cia kumuthiagira irio tugikinya handu rau ngai agitutaithia mundu umwe agituonithania na channel imwe na igweta yaragia ruthiomi rwa githweri na githungu na niho twahotire gwikwa interview na niho twakirwo interview ri ngai ni okire na njira yari nene na interview yekirwo mweri wa ikumi so mwana ucio naikarite na ihinda inene ena ruo ruingi muno na riria interview yekirwo ri muno mami wa kana niwe wapire video ine na tugikwa interview no ngai agiteithia ngai ni okire na njira nene turonire mbeca kindu kia mbere mwana mweri wa ikumi mwana agikwo surgery ya tonsils adenoids na ikirutwo ria ciarutirwo ri tukirwo ri tutikae kumuhe irio cia guthio nigetha amenyere na niguo twekire for now mwana ucio ni araria nginya ngima na ndangiarire ni araria kindu giothe kiriagwo ni mundu mwana uria ungi no riu thina wa ngoro ri uri uho bado ona korwo ni clinics ni cio arathie he ndagitari wa cardiac cardiologist ni uramurora omuthe o tuhego kiria ya mieri ire clinic ya mieri ire agathia kiroragwo uria ngoro irahana tondu riria twerirwo tumuhe irio ici cirarĩo ni andu othe ri ni tondu tumuninire indo cia maguta na indo cia cukari nigetha kurorwo ngoro ingikorwo itanyihite ri kiria clinic iyo ingi abatiĩ guthiĩ mweri mugwanja mweri wena nigetha riu kurorwo kungikorwo ni agakinya handu ati ngoro iyo ni iremete gucoka thi ri ni agekwo operation ya riu uritu uria wagĩire ho ri nitwakirwo interview na twarĩkire gwĩkwa interview ri na tondu nyina wa mwana niwapire thiini wa interview ri ngai niateithirie mbeca niciokire na ngiririkana wega twarĩkia interview yarĩka interviewer witũ amwĩrire ũũ nyina wa mwana niĩ ndirĩ ndeka interview ĩka fail kĩrĩa ngũkũhoya
ona ko ni muragerera mathina muthuri ko ni ageretie kumiriria mathina ni ageretie kumuteithiriria ni mugeretie gukinyukia kinya at least mukaremwo no besa toro ni joine igukare ndukamene ithe wa mwana ni gukoro ndari kindu na kire gitumite tukoro haru ni hau riu ni hotoriri tondu kumarira interview ekirwo matharau na maingirire nyumba ni ndiona gota ndi mundu na tondu ndutaga wira wa miako ri riria twekagwo interview ni oririo nikinjikaga tondu nikio tugikinyite handu na nikio gitumite ugakorwo tutiri mbeca akimwa ni ndutaga wira wa miako no korwo nayo ka ri itonga nyingiria ciaheaga wira ri ni ciarugamirie mawira ake ni mariskaga ona tena ni undu wa elections so gwikinya handu gwitwikaga riu ri mawira ni mamba kurugama ngakorwo kibarwa kiria ndirona ni giathiko igiri wiki igathira wiki imwe mweri ugathira ndiri mbeca na riu tondu ena mbeca ri mbeca ciakwa iria ndirathukuma nicio turaria na nicio turanyua andu ni merutiire na njira nene na njokerie andu aria othe marutire mbeca ciao na matuteithiririe na nginya device ngatho muno ni tondu mwana angikorwo ni athondekirwo na ni njoe ngai ni guteithia mwana ni akuhona ri ni ngwacagira ngai undu umwe niĩ ndirĩ ndeka bamĩrĩ yakwa matharau na nĩ hakinyire handũ rĩrĩa mbeca ciambirie gũka rĩ nĩ ciokire na njĩra nene he mũndũ ũmwe werutĩire rĩrĩa ndakagĩra mũtumia aciari a mũtumia kanyũmba rĩ nĩ hakinyire handũ mbeca ciakwa makawĩra kanyũmba gakĩrũgama no after interview tondũ maũndũ maya mothe nĩ meretherwo interview-inĩ nĩ hakinyire handũ mũndũ ũmwe akĩrutĩra akĩnjĩra nĩ akũndeithĩrĩria harĩa hatigarĩte na akĩndũma kũrĩa mũciĩ akĩnjĩra ũthiĩ mũciĩ kĩrĩa gĩothe kĩrendekana niĩ nĩ ngũkũrũgamĩrĩra ngũtũmagĩre mbeca nĩ getha tũrĩkie wĩra ũyũ ona mũciari ũyũ akene na ũguo nĩguo twekire niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩthondeka nyũmba ĩkĩrĩka by December tarĩki 12 nyũmba ĩyo yarĩ ndĩku mũciari ũcio akĩingĩra agĩikara nyũmba ĩyo ĩ thaka na agĩkena mũno but after kũrĩkia nyũmba tuoka na gũkũ rĩ he mũndũ werutĩire akĩnjĩra nĩ ekũhe kĩbarũa ona korwo nĩ kĩnini na rĩu mũtumia tondũ no wahũragĩrwo thimũ nĩ oririo ndĩhagwo atĩa nĩ erirwo niĩ ndutaga wĩra wakwa ya contract nake akĩmwona tondũ thaa ici gũtirĩ na contract rĩ na nĩ gũtirĩ na mbeca rĩ kabarũa karĩa kanini ngĩmũhe mwone mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra at least nĩ getha ici mũranyita cihethie kũrũgamĩrĩra mwana rĩ ithuĩ to mũigue wega na akĩmwĩra ĩĩ nĩ ma na waheirwo namba yakwa akĩhũrĩra tũkĩbangana na ngĩthiĩ wĩra rĩrĩa ndathire wĩra rĩ nĩ twambĩrĩirie rĩu gũkoragwo tondũ nĩ haraihu ndĩrarara site so niĩ ndĩrainũkaga wikendi na nĩ hakinyire handũ December Christmas rĩu tũkĩrĩa thigũkũ rĩ mũthenya ũcio nĩ twaimire o kawaida rũcinĩ na tũgĩthiĩ kũhũrwo mbica at least tũgĩcenjie na onarĩ nature nĩ getha andũ makĩone atĩrĩrĩ tũtirĩ harĩa twakorereirwo na nĩho twathire tũkĩhũrwo mbica cigana ũna no ũrĩa twathire kũhũrwo mbica rĩ twarĩkia kũhũrwo mbica nĩ twaneirwo laptop twĩrorere mbica na he kiugo ndathecirwo na kĩongoro no nĩ ndakirire ngĩyũria ĩkagwa thiĩ atĩa mũtumia wakwa arũgamĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ kumbe ndiramenyaga ndĩ mũkĩguo ngĩmũria atĩ akĩnjĩra kumbe ndĩ mũthako ũũ na ndirĩ ndamenya no no ũrorahanĩtie kĩondo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mathĩna rĩ nĩ matũmaga mũndũ acenjie ngĩmũria ta ririkana tũkĩhikania rĩrĩa ndarĩ na mbeca ũrĩa wahanaga ũrĩa ndakũigĩte ũmũthĩ ũrĩrĩ wona ũhana kĩondo ndĩrakũigĩte ta kĩondo ngĩmwĩra no hatirĩ ngai rĩ hatirĩ thĩna ngai rĩ no ũteithagia mũ na rĩu tondũ nĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩ ũkuona atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahaica kĩrathi na ndingĩhota gũikara na mũthĩni rĩngĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa anjĩrire ndiahotire kũmwarĩria ngoro yaturirwo ngĩinama na tũkĩinũka na ũhoro ũgĩthira mweri 26 tondũ ndiahotire gũikara nyũmba rĩ ngiuma tũgĩthiĩ na ciana ngĩcitwara igathake nĩ mathire gũthaka twainũka hwainĩ ngĩkora no ndĩrarũmĩrĩria ciugo cia gũtheca no nĩ ndarigirwo gĩtũmi nĩ kĩ nĩ ndaikara ngĩmũragia nĩkĩ gĩtũmire ũnjĩre kiugo kĩrĩa ũnjĩrire akĩnjĩra niĩ reke ngwĩre maica marĩa ndĩraikaraga ndigũikara rĩngĩ na akorwo ngũikara maica macio tũtigũikara gũikara maica maya tora rĩu maya nĩ ndĩracenjirie niĩ ngũcenjia ndĩwika tũtigũikara nawe ngĩmwĩra hatirĩ thĩna ngĩmũria thutha wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte na tũkagerera mathĩna anjĩrire niĩ ngũikara maica makwa ndĩwika niĩ ngĩmwĩra hatikĩrĩ thĩna ngai nĩ ũrĩhaga mũndũ ndokĩrire kwĩ mandĩ
mweri mugwanja I think kwari Tuesday ngithie wirainne ndathie wirainne ri thimu toranageria nacio ngikora thimu ndirahurirwo ndirarerio na thimu nie ndahura thimu mundu aranjuria sema ngimuria tiri karite guthiete na mbere na nie ndiramenya tondu riri uri turaragia uri turaikaraga ni gucenjetie akinjira we njira uri uroiga ngimwira tiri ri angikorwo ni ndahetia ni kuhura thimu uri pore na ngitinia thimu ndiahurire thimu iyo ringi nginoka weekend kuinoka weekend mutumio ucio anjirire u mbese wira ucio ndutaga ri ndonire wira ucio ni undu wa interview wekirwo na kiriro kiria ririre nigetha tuone mbeca mwana thonde ko so mbeca icio ndirathukuma ri fati guka nga munengera ciothe nigetha tusi save ni undu wa mwana ngimuria atiriri na nie tondu gutiri undu ndegete ri thina urokira hahau akinjira atiriri mbeca icio ndubatie kuhutio na nduru ngimuria na tondu kuria wira-ini ndina mbeca ngoragwo nacio ri Wednesday njitagia mbeca ngatumirwo 3000 ngakutumira 1500 muri nyumba iria ingi ngaiga dari hothera kire ndigagia hothagira tigiti mbeca ndumagirwo twi nawe haha tugathie shopping tugeka shopping mbeca igathira nyino ka itari mbeca njoka wera ni itari mbeca ni mbeca ire kuinge ajirire atiriri nyukumenya uri guikara to ni ndingikarania na mundu rumethuru ari kini kyo kigo kire dari ro ngimwira hatire na thina wakinyire mande ari ngicoka wera ni kama kawaida Ndado kire ma das kinyire wera ini ri. Tuesday akihurira thimu. Akinjira ndirenda mbeca cirio. Akinjuria atiriri, ngimuria atiriri na tondu turari na weira na ndirahuthira mbeca ciothe ri. Turahuthira mbeca ciothe ri. Na nituragurire irio ri. Ni mbeca ingeire kurenda. Akinjuri tondu niwagurire mutu na sukari na nyanya na maguta ri. Kuti kuri yomboga. Ngimwira atiriri. Nikihoire ni ngwaria na gitonga. Kinjethere mbeca. Nigetha hote gutumira mbeca cia kuria. No horo gethira mutumiso ndahorire thimu ringi kwari muthenya wa Tuesday twaririe Friday Friday kiugo kiria njirire anjirire ngikinya ku nyumba njoe kiria gigiakwa ni tondu nyumba ino nginya tondu turihagirwo riria interview no yakwa he mundu werutire na akihutio tondu harata ikaraga to twari na thire so agituthamia hau na agituiga nyumba nene na agiturihira nyumba mwaka mugima iri hiko nginya November this year okiria kinjira nyumba yo ni yake na ni ubati kugura guguikarwa na kinjira riu kumagia na hau ndibange ndiguikara nyumba yake ringi ngimuri ugu niguo oiga akinjira e ni ngiona tari ithako Saturday ngeinuka rĩrĩa ndainukire Saturday ndaingira nyumba ndaguthaguthaga murango mutumio cia tengeriria githie bedroom agithie toro rĩrĩa athire ori ringi mukora bedroom ngimuria kawe raigua uru oire thimu akiambia kwaria nayo Nada dire kumuhutia kinjika u ni ngiuma bedroom ngiuka sitting room karituka itutona karo korido kaingira thukuru ri gakinjira kena homework ngithio gakithia homework mutumi ucio riro kiria njeri ndiga igukithia mwana homework nada mori ajeri ndiga igukithia mwana homework ngumoria niki na mwana njeri na homework akinjira tiga nayo ne gwika ajeri rio ni ndi gwikara nawe ringi mbeca iria wathukuma ri nicio ndirenda thaici Nenda mwiri nditumeirwo mbeca ri mutumi ucio ire thimu akihurira gitonga kugia hete wira gikira atiriri tondu gutiri ani andikire na gutiri mbeca ndaithagia nacio nyumba ri ni ndaranyenda gwake mutumi ucio akihurira thimu akinjuria thina niki ngimwira riu ri ni ndiramenya thina niki ona ni no tweri no tweriwo ahurire mutumi ucio akimuhe maundu maingi muno ma maheni mutumi ucio akindugamia wira ndadugamirie wira ni ngikimwira haithuru hoini ucio twatindire mbara nyumba no tondu ni arenda ndimuguthe nigetha hote guthitanga nigetha hote kunjikia nja ri ni ndamuri ndi hota bara kwari Saturday utuku ukoguo ni bara cia miario ti bara cia ni bara cia miario rucine ri gugikia Sunday rucine na ngiona ri tondu tutiraire na thayo ri ni ngukira ndithambe thie kanitha ni ngukira rucine ngithamba kwari mweri thano February ngikira rucine ngithamba na ndethambire ri agithia kihinga nyumba akinjira kuu ndiroima ngimuria thina niki akinjira kono ndiroima nyume na kiria gigia kwa na mwana wako atuthie fiu riu kaboi gaka gakoro o wa muhikira mo jeka na kaboi gaka ge kaboi gaka na gaka gakoro akinjira nyume kuu thie fiu ndaranyenda kuu na nyumba yo ni yake ngimwira atiri na tondu ndathie kanitha ri ni uguo othe uraiga ni ngwika but reke thie kanitha ndaima kanitha ini ri ni ngoka ngitia kaboi safi hingure murango ngihingura murango
no ndageka ya kuhigura murango ngiharukia ira to ndaiteri rungu ciakwa ciothe mugongo ndi murango ine ngirojo ngu ciakwa thina cio nimutumia nimutumia ni ndiri ndo ndamucokerie ndekirire ira to ngitiga ngu murango ine ngithie kanitha ndathire kanitha ri ndi kanitha ine ngiona na mbera ahurira thimu ngarenga to ndi kanitha ine ndona na yahura ngarenga ni ahurira maita ta matano Nenda fa osiro ne kuma nyoka thini wa kanitha nyumeja menye nuyu kakwena thina. Nenda horirwo namba ri ni muiretu ambirie kuhorira thimu. Akinjira ndi murata waku e Facebook we nenda gukuona e weko kimande kanitha e. Wona ndai makanitha ri ni ngukwetha. Unjire uri uri. Ni guku Nairobi. Ni guku Nairobi. Ndi Nairobi ndi ndathi kanitha Nairobi. Riu ri ngimuria riu odare ngagathi na mbere na kuhura. Ha ne hahorire thimu riu ngiboco ni kumuria ni ati urenda we nu akinjira atiriri ni njitagwangania na ndakuonire thini wa thimu thini wa Facebook na akikwenda ndenda tugie ndugo nawe ngimuria na njira iriku akinjuria atiriri ngimuria atiriri kwatonaga thimu ine yakwa thini wa Facebook ngoragwo ndi njikirite ni na family yakwa hau akinjira gutira makania ndu ni magiaga ndugo na gukunja ngimwira atiriri atire na thina eka atiriri wona ndoi makanitha ri ni ngukuhura unjira kuri uri ni ngugwetha kuno kyo kyo kada damu ile ngirenga thimu kurenga thimu ri na ndaika igire ni ngiakihura ringi no njuririe tiriri kabiko ngimura ni ngithia kwera ndeka nitha akinjira tiriri ngoda gukuona tu ngimuria weko akinjira ndena Nairobi country bus na ni ngimwira tiriri akona wenda kunyona ri ndeha afya center ukaho unyone no njuririe tiriri ko tangiuka ina ndina ratai gwetereire na ni makinya na ndirenda mathie matikaigwe uru ngimwira atiriri ni ndi hota gukana ku akoho ni urenda kunyona ri ukahaha afya center ni hode ni nguma kanitha jukurukethe nguone njoke jikiatia njoke kanitha ini unjire uri urenda muiki cio kigo kira njirire atiriri ni thengiu na ni ngwendete na ningi mwira atiriri sawa oranie no horo githira kirenga thimu ndagika igire igithira mutumia kihurira thimu kuhurira thimu anjuririe atiriri uthire kuhura umaraya Nairobi ngimuria atiriri niki kina thina akinjira atiriri aiki cio urahurira mara urahurira thimu magikwiraga ati ukimeraga ni umendete ri ni ariku ngimuria atiriri we nie gutire mundu uhurire thimu na akorwo hena undu uthihithite ri ndenda unjire tha ici nie no thimu ndarengire na ngihoria ngithie kanitha ngicoka kanitha-ini twaima kanitha ngiinuka hwaini ngiakia thimu kaboi gakoneko kahurire thimu akinjira atiriri dadi mam oima na muiretu guku amuheire namba yaku niwe gukuhuragira thimu mena muiretu uyu ati megwethaga uria megugwethera kindu ga ukuigirira akuingate nyumba naho ni ndamwirire atiriri hatire na thina ireke njuke naho ndoire ndaingirire ngari ngikuruka nyumba ngikaraga njuja kuingira nyumba ndari nyumba na tondu kabo igaka ni twakagurirete thimu ri gakihurirwo ni mamu wao akioria atiriri ndadi ni okire akimwira ye guku muiretu ucio athire borithi mutumia kwa thire borithi agithitanga atihuraga umaraya besa ciakwa ni cia umaraya na riu tondu ni ndegeta guinguma nyumba kuria jikara we arenda guikara ewika riu ati arenda anyingate nyumba arendaga kuheo borithi moke manyingate nyumba borithi naho mamuririe atiriri na thina ri niki wi muhure mutumia akiugaca borithi makimwira atiriri mbara cia mucii ri itwaragwo gwa cibu yani domestic violence na koni akuhurite tungioka kumunyita no tondu mutiruwite ri wagiuka kumuthitangira ki amuririe atiriri thimu ikare thi mwaranirie na muthuri waku mwaranirie mumenye thina niki mutumia ndaiganirire wiokire nyumba riokire nyumba ri okire na bunjo akinjuria ndenda unjire aiki cio mukuhuranagira thimu nao nia utuikite guku wira waku ni kuhuraga umara ngimwira my friend nie nyuma kanitha na maundu maria mothe mubangire ri na muhiki ucio ri ni menyire na riu ri angikorwo no nyumba yaku urenda nyume ri nie ni nguma na ni ngwehera no ngwenda umenye uu wathi urihagirwo thi mutumia ucio ni endire ni ageririe kuriha bunjo ni getha ndimuhure no nie ngakorwo ngirite twina kai twari na kairitu gakwa twaikarite thi tukiwatch ni tukiwatch kipindi thiini wa TV mutumia ucio okire akiambiriria kuhana riu kunegena inegena rigiuka iguru akienda kuruta nginya haro akioya mwana akimweheria haria ndaikarite akiambia kurugama akinjira ni nguma gwake akinyita sati ngimwira tafadhali nie ndirenda maundu maingi na akorwo no nyumba urenda nyume ri tafadhali nie ni nguma no njirire atiriri ndenda ume tha ici ndamwirire atiriri ndaikarire thi ahorera ri ndamwirire atiriri kana nyumba ino irihagwo no kana irihagwo no kana ndihe kana tindihe nyumba ino ni yakwa
nini ni mwana musia na guko diku dikuma mutumio si athire riko agiuka na kahio he akinjira eno nyumba ni ukuma na nigetha witikini ni ukuga guko ri ni ukuma no emu yake yari tondu ni yoi ni ndahiukirwo ne ndakaraga na no njike undu wothe emu yake yari okena kahio gaka ndikaguthe tondu okite anyitite kahio na guko konore so nigetha ndikagucie kamuteme atengere bori ni ndiahutirie kahio ndamuikaniria akigwira gite rekarire gite ri agiukira na fujo agiuka njiketie ngudi njikirie ngudi ri kayara gikingira kanwa ngimuruma utumio cio erire kaboy gakwa nona nona ni anuma ni ndenda guthie forithi utumio cio athire forithi hedo ne thaigire cio tuko ni rira athire forithi ri heka ile tudare hete kama my sister ni twenda kuiga wira nigetha atigo ikara ka nyomba ri ni twenda kuiga wira akoro e busy kaire tuga ka nigetha gakagiraga mwana thukuru na gakamutwara rucini nigetha hote kuruta wira na nikarikitie thukuru ko no matihotire kugithie na mbere na githomo riu ri riria mbara yagire iguru ri mutumio ya maguru athie forithi ri ngira ciana ciakwa tiriri riu ngira kaboy gaka na kaire tugaka ngimoria tiriri nie ni nguthie murenda guikara guku kana muguthie gicagi nie majirie tuguthie nawe kuri uguthie nie no hodo nyitire njira ngimera tiriri thi bedroom o mundu afange nguo ciake riria mathire bedroom ri kaire tugaka kanini gagoka kinjuria ndedi unaenda uniache gikera tiriri ntaenda nitakukujia kesho mwana ambirie kurira Dari lagi mulai terjadi. Fanya ini, entah kau apa kau neighbor, ukai apa, nita kuku jia kesho. Ayam aku faga gua. Nau tuh harus ikaraga nafarai nere. Nafari di nihaku here. Wenya di tena nafari di beri nagi di nado di. Eh unyere, dokire gaya sih ana, kaboy gak kagak koro, nakaide tu kama sister, tu kuma aja. Nida ada lagi nere. Nato mira jatuh dokue dumari. Nito togani nana dirova. Nau kutire modu mati atau menyere. Radrova hujuk kageti nene. Lea mo kire re ma batanyo bale la drove yoka niki ura na damo ko lira nyoba so ruye ko gira fori vi jo kenyi to ni na hoda kire gira siana na mona eyo ne gari ya fori vi nta dire to ikara ju just stage to tari re gari to ru dari re siana to go diye gisani to gete ra gari ma ida tare mue to tiyo ni re gari wedi to ikari ta hukere dai kata ikomi na ida na ore gena dimo Dimu na dahoreirwo ri muthigari akinjira mimi naitwa inspector fulani na tumepewa hii namba yako na bibi yako nini kinaendelea ngimwira sasa ako hapo kwa police station makinjira kwa hapa police station akinjira atiriri ametuelezea kwamba umemchapa uko wapi ngimera atiriri mimi niko kwa nyumba akinjira atiriri unaweza kuja hapa police station tuongee ngimera atiriri ameenda ameniacha na mtoto kwa nyumba mtoto ni mdogo sitaweza kuacha mtoto na kama ni issue kubwa mnaweza kuja kesho ama ninaweza kuja kesho tuongee history hii case tujue ni shida ni iko wapi ni hoda mele girega thimo akihura rengi ahura rengi akinjuria tiriri mbona usikuje sasa hii tushuruhishe hii maneno ishe mkae na amani gera muthigari sasa tiriri inspector na kuheshimu na naheshimu ofisi lakini kwa saa hii sitaweza saa hii ni usiku hakuna kesi ya usiku mimi sijamchapa Ngodamu lile sijamchapa na yeye ndiye ametoa fujo ndio tupigane but mimi kile nitafanya sitakuja hapa police station usiku nitakuja kesho asubuhi no horoge vira girega thimo na ndare ngire thimo ri tondu house stage tondu ngari cia gwito ne ore gitu kone cia gaga ri ne twagire ngari tuikare tu hau ri Land Rover gicoka tu stage ngira ciana iyo Land Rover ne yacoka kumbe emu ya muthigari enda gutuiria kuria ndi eri eri ade nigetha manyi manyite ni ahorire thimu ciari nyingi muno ngirengaga ni ho ndarire ciana atiriri na hatire tondu hatire bata wa tunyitwo na gutiri nyitwo na gutiri ndu twikite muru ri ekai atiriri ngirai ngari tukiya ngari tugirire ngari cia Murang'a tugiteyo keno twathi keno ri twakinyire keno thainya na nuthu cio tuku ni twagire ngari ngimakomborera nyumba tukira makirarorere ni na ngirara the riu ciana waku wa ciana ciothe nginya hahubani kaka kanini ndatiga tondu riri nugo ge thukuru ndaikeno murathi forithi ri kana karati gonyo bakare gaika mwana oima joire mwana tondu oima forithi ri ni ndoire mwana ngena ne ibatere ri tondu ria kana gaka e mamu ni aroko ni turokoro ri ngiameri kure ndathie ngimene turokoro ri so riu eri ria sokire ri ni ahurire thimu ngimwira oya mwana kwa ne ibafurani ni hwathire akyo ya mwana
haya rure twa twa twigira ngari twathie keno ri ngato getera ngari ginya thaithano kiaga ngari kiaga ngira ciana ko mukombera nyumba mukome ni ngokoma haunja rure ri twathira ukombera nyumba ri tukiro watho wa nyumba cia toro mutikikoma muri andu atatu kira kiori kira ndauririe acio ngimuria atiriri na ici ni ciana cia kwa ri turaga gukoma atia mwene nyumba ni okira kemera atiriri kamutaro na ciana ici hana muthuri uyu rekei mako rekei makome Naru kwena gitini ndararire gitine na cio ciana igikoma uri toro ciana no nginya ikome ni ndu wa stress ndio ndire toro na mukirire tha 10 tukimaje tukimaja tukithi stage tukiona ngari by the morosi ni twari muci tukino kamusie eto ino kire muci ri mutumisi ni ambire kuhura thimu ingi nyingi muno kenumaga kenumaga rosini no ndoire thimu ngihurira muthigari uri ngimwira atiriri kimuharugano rwa kwaruothe na ndamuhaire rugano ri muthigari cio ni amakire muno Todo ajirire we Jesse rera volithi rera tumite aratumite volithi moke manyojie masoke mado ale volithi de mojo todo mutumia ugete de muhurite ginya tene de munite baru muthigari ndamuhiriroga no ni amakire mono akinjira nyambe jigire ungimwera nie on fact ona dile ko ona hoye tukiali ndira ri njira ni ndira inokete muthigari ajirire atirire ungikona mundu renda guikia theine mweherere fiu chukun kiku muthigari ajirire na ngimwera riria ngoka njuja Nego kaku kuona twaranirie but nie for now hatiri ndo ngenderenda na hobire kuhura thimu wiraine kihura thimu wiraine kuria rarutaga agikihe gitonga ki uira wa maheni ati nditumaga besa besa cia kwandi aga na hiki akimutumira ginya audio icio no nie ru gitonga ria kiahurire ngimwira ru rugano ruothe arathondekete nigetha maundu maya mathie na mbere mathie na mbere ina hoda kinyira handu ngiuga atiri ngimwira atiriri riu ri agikorwo wira ni waruga mari hatike na thina ngai no heanaga wira na ni nguona wira uki no aikarire wiki temwe akiona asa ni ahitirie na tondu wira nda barutaga ndu athirite ri akinjita akinjita wira ine mutumia ni atwiririe akimenya ni ndiracokire ku ndacokire wira ine ahorire gitonga gikiro akorwo mundu mio cio ni oka ku mbesa ciake undu magire muthuri wake no amuhure wa muririe atiriri tondu ni agia mutumia wake mutumia wake ni agitaragirie muthuri wake akimwira atiriri kiria gwika ri muthuri ucio ni uraruta wira na ithuĩ tutiũĩ differences ciao watũmĩra muthuri mbeca ni tondũ rĩrĩ ekũruta wĩra wage kũmũrĩha agũthitangagithia ndũkũmũrĩha na mbia nĩ watũmire kũrĩa ũgwĩka atĩa agĩkĩruta ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũrutĩra kawĩra ndatigĩtie wiki ĩmwe na wĩra ũgĩthira wĩra wathira rĩ niĩ ngĩcoka mũciĩ bona ndĩ mũciĩ kaboi gaka rĩ nĩ kaingĩraga kĩrathi kĩa form 1 ndirĩ mbeca ndirĩ atĩa ngĩũria ngai kaboi rĩu rĩrĩ gakĩambia kũrĩra tondũ nĩ ona maũtharaũ marĩa twekwo kũrĩa Nairobi na nĩ ambia kũrigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩ ho ndakinyire handũ ngĩũria atĩrĩrĩ ndakira njũĩ atĩa ngĩtua itua rĩa gũthiĩ nyũmba njĩke ngero nĩ ho ndeciririe ngĩcokera rĩa kerĩ abotige mbeca ciaga nĩkĩ na nĩ ũrakĩrutaga wĩra cia gũtwara mwana thukuru mbeca ici ndĩrathũkũmaga ona nĩ harĩa njũkire ndĩ mũcerere ngwendaga gũthiĩ kũruta statement kwa customer care Safaricom wone na ona toima haha ona koroti tha ici ni nguruta statement ya Safaricom mbeca iria ndirathukumaga na uria cirahothekaga ndaingira nyumba mutumia ucio njiraga no iwa Wednesday ndatumagira ngiri ithatu Wednesday ngahayo ngiri mugwanja tondu ndari hawo ngiri ikumi wiki Wednesday ngiri mugwanja Saturday ngiri mugwanja ndanengerwo okaga aka make sure ni ciathira ni toka shopping ni ciathira na ciathira kamuria tiri na tondu ni ngathi wira ini kuri ari akanjira tiri shopping ino twagura ri ni ungakugairwa gaku ugakuwa okay so besa sio the tukaga ikagairwa nyumba igathira na make ka sure ni ciathira na nigetha witikie ni ta ari na hidden agenda rira twambirie kunekana ni ajiriria tiri ri mwana wa ciarire na maraya ndigugothomitheria ngai twina besa no besa sio ni ciakwa na mwana wakwa no ni ndigugothomitheria mwana uyu thiu gethe nyina kuria ku tondu mamu ne ne rigete ku pass thiu gethe nyi ugethe nyi na kana mutware ku nyi na kaburi ni akamwethere besa cia kumuthomithia mwana ucio mutumia wako ge kwira guo mutumia wako kijira guo ni ndaturirwo muno na ngimwira ni thengiu na rira ndo ciana icio tumire nacio kaboi gakwa gathira kinjuragia cioria yani ndadi tuikarite na mamu mahinda maya mothe acoke gwika gwika mathara uguo ni gututhinikite ngathoma na thina hindi ira kwira guo ciana ciho si hau ndari na thoni hari ciugo cio ciothe ciana cikeigua mwana ũrĩa gĩtĩkara zaitu gũtirĩ mwana gũtirĩ ũndũ atoĩ nĩ mwana mũgima mwana ũcio tũinũka gĩcagia njĩrire aga gũthoma na kwĩita kana gatuĩke cukura ndaringirwo nĩ kĩha kĩingĩ mũno ngĩũria ngai rĩu rĩ nĩ atĩa rĩrĩa nderirwo njoke wĩra-inĩ kũrĩa rĩ ndathiĩ mbeca iria ndonire rĩ rĩu tondũ nĩ atĩtwo cukuru njega nĩ kahĩtũkĩte wega ndamwĩrire rĩu rĩ maica nĩ maritũha
na kamwira nyona te besa ri uguthie day school uthomera gicagi gwisoso besa sioneka ri ona kwa ni next term ri ngaiyata ithia ri ingikona besa ni ngagutwara thikurira wetetu nguri tiriri kana kebere ni jigira handu gwetire uhoro wa nimwekire rugano interview na channel nene na channel ri ri ni rugano rundirwe rugano ruko na title riko channel ni yo tondu ndu no akiusarie rugano ru ritagwo thini wa channel yo ritagwo Sins of My Father Sins of My of Father of my father Sins yeah. of My Father nigetha rugano ru ru twoguo ri riria twetanire ithu tondu twetanaga tuteithio ri mutumio ni okiria kirugama akiheana karugano ga kwao hari interview yo atuka interview na akimwira atiriri karugano ga kari tugukanyitithania na kwanyu tuike interview imwe tume magikumukire Nairobi tugihuti hanini magicoka tukiya magoro tugithi nginya kwao mucie nuko tukire interview na tugika interview no ri wathire atiriri baba onedetie mugunda na rire ndetie mugunda ri matigirio kamugunda kanini ga guikara na gitumiga gutigirio kamugunda gaka ri ithe riria endirie mugunda utonda heagwo besa town ini ni gitonga kimwe kiarutaga wira fengi ku town ini ya ri mokaga akamuhe ngiri thano makaria akamuhe ngiri 10 karia akamuhe ngiri 20 oguo riu riri besa cia kinyire ngiri 150 kuringana uria mutumi akwa njiraga rugano ni cia kinyire ngiri 150 no muthuri ni okiria kehitha muthuri akimwira atiri angikuhe besa ingi gukuongerera ri ndenda title deed nigetha tugaire mugunda wakwa nigetha twike atia turekanie muthuri ni ehithire tondu title deed ri baba ni akwire title deed tigayanie matigayire to mugunda so title deed ikorwo na muru wa nyina wa uria mukuru lemu todo dake hota gwetia title deed na tondu yoikaine ati ni mundu mwaganu ri na guku ikuri kwendia mugunda ri na ni mamenyete ni endetie mugunda ri mokire uyu okire nigetha muturithie akiriga mugunda wa wothe akimatigiria ekema mugunda wa more than 10 acres no mairigire mugunda wothe airiga mugunda wothe ri akimera akairigura mugunda ucio amugaira wake na amunengera title muthuri ni ehithire agithie kwandikwa wira na kugu gicagine ngarurugano ine ruru ri after kwehitha ri muthuri ni amwethire muno na akimwetha muno nigetha oke amuone nigetha mahote kwariria uhoro wa mugunda ona kwone taitwa kimunengere yes mbara ni agire iguru na nikitumikia muthuri uko ari kia kuiriga mugunda ri riu nigetha rugano ruke riu nigetha ruto Sins of My Father ri mutumi wa kiria kihe riu twathi gukure gicagi ri rugano rwambiririe uria ati mamua watesagwo ni baba wao na makiremwo ni gugithoma na dikioe tondu riri ndingimenya unini wake yende mwe nginya hau twahikana iku mau twahikana iri maica mara tuikarite nake na nikionire na nie riria ndamuhikirie ri ndanyitire itemi ria kuthondeka at least muciari wao onage na gikeno ngoro kiri ho kiuma tiriri ni mwe karugano hari interview ni ria interview ri ni mwacangirwo besa ni twacangirwo besa besa sigana more than 600,000 more than 600,000 na igoro rioguo besa icio ri sieko besa icio ri thino wa interview mutumia ni waheanire namba yake na riria besa ciambirie guka ri within 2 days thimu yake yari na makiri magiri magana matatu yari na ngiri magana matatu tukirikanira tuthii tuhingure account nigetha ikie besa iriku nigetha iria ingi tondu no iroka so besa ciokaga agatransfer nyakionirio gutransfer kuma thimu-ini nginya fengi account muko higura nyinyo ri kana yake anyi ahigurire yake wika okay ya kuma besa sioka a transfer besa sioka a transfer account ni yake na hedi na the muraro wa ni undu wa gukorwa ti we ndurarehe besa nyumba kana uri arada ri besa icio cieku besa icio cia account ni no arajira ndange hutia besa ici tondu ungithoma interview hanini ri he handu ahutetie nyina na atumia besa ni matu mama kamwira tiri grisi thate ndendo thigurire mamwa nyuguo Girisi twedi yugure mamu anyu gete. Na igoro woguo ri he mundu werutire o atureheire nyumba mwaka omwe akiuka akimwira atiriri nie no hote kumuteithia na tondu besa ni ithiraga ri haru ndu ndirenda gwika ndenda kuhingura account agiuka hura thimu Nairobi akihena na baito kwa Jubilee Insurance ya mutumia mutumia akihurwo thimu akirwo kure ndu kuregistwo kadi riu akiurio kuri ari tondu twathiaga Mata Hospital South B ri nikuo mundu ucio okiria gitukora njamba itagwo Isaac yogioka agituka agito agituki tugimugihuria form no form to ihuria gogituikika mutumia riu twario ri mutumia ngiri atirito no mara interview ri form ihurio nawe mwenyewe so thin wa form ya insurance ri yandikitwo we na mwana na nigetha yandikwo ugu ri he turugano waheanaga to maheni ati ndimutecaga anga nitwikaga na riu mutumia wakimwira atiriri
Na tondu muno gukinya hando mwabiririe bara na muthuri uyu. Mutumio riko? Mutumio wakwa. Papa heya riu aya marahura thimo tondu ti andu me Kenya. Most rero amahuri ni me US. Akamaheraga. Akamahekarugano ka utu uri tugereire thina ati anga ndimwikaga ndona besa anga ndiikaga. Nigetha riu ndagakorwo. Nigetha ndigakorwo ngia pi yaku hena besa. Aku na besa. Na nie ngimwira nie hatiri handu ndenda kuhutania na besa. Gikeno giakwa na kuiganira kwa ngoro yakwa ni mwana witwa hone. Kini kuki wenda mwirire. So insurance yaihuririo we na mwana. Insurance ikiriho ya ngirikana rimwe. Na tukirwo insurance ye kama chua next year mweri wa 10. Tondu gwa registered. Kuguo na thisi ndiri amachua. Ni amachuire tondu kuringana uri arihire ri. Na uri toihuririe ri. Gutukire na kumachua. No no ikuri ne urigite mwana. Tumiri mototo nini no muri mucio wa surgery ri ne next year mweri wa 10 konge hita register jare na ne ho thini ri atwambirie gwika riu riria twambiririe guthia urigiti wa mwana ri besa isi ginya besa isi cia nigetha eco operation ya adenoid cia tonsils ni kutumiro tato meiro hatire besa tato tri thini wa account so ile cio cio account ni cio kaga aga transfer o cio kaga aga transfer Na hindi na transfer ri ni muri mwikiro kikyogo kimwe te murara ri kogo ni ramenya atiri ni ndiramenya besa ile ile besa ile igira atiri na uma account iyo ina giga na ringo kana ina giga 50 so far mo so kumutuma manager to kwa mshagiro bia shikana tugithi thibitari account yali na giga 100 na 50 na thimu ine kwali na makirima giga 200 so ni so rimwe turahuthira iga akadumira thimu ine yakwa nigetha taruo ko ni ta tukihuthira tukireha then kireno agituma thimu ine yakwa siringi 200 ngireha nigetha sipugwe thimu ine yakwa to no iraingi ona to iraingira no arahuru thimu na no siraingira na ne ho hakinyire handu riu ne ho twakinyire handu kwe december ne ho riu bara ya birie kugeiguru ngembia kona to matharao no matharao maya ma birie gukana njira eno emwe ne abirie kunjira thiriri hi hena ndu marahurira thimu waka njira thiriri ndimuthaka muno I ndibati gukana na mundu rumetani ndabati gukana na mundu rume tani so afati ate iwo wega akinjira hena mundu rume uramwira magiendugo na etikira atigane na nini kuheo milioni imwe na maikarania nake na mugurire nyumba nikiu nikiu kigo kira jerire no hede tondu tutiahitanite na tutiaroaga ri ni ahinguragira ngoro maundu mo mothe ati ni ho muririe atiriri thina wa interview ri ni uronire hena ithomo mwana hau na kende mwike atia mundu mio cio atia mwirire atiriri andu na makaka ni mundu ni agaragio ri ngigaria mutigana na mundu kana umweherere ona no mutike kou ni no gure nyumba na ngike atia na ngurute kou so idea yakwa na meciria makwa magoka atiriri hindi no mbiriria bara january ri ngwiciria hihi ni okiria geciria kiona anga ni arate opportunity na hau ni ho ambirie maica twaikaraga mega thimu ndahuragirwo kira saa Dani na nginya thiko ithatu ikare muhurire thimo ndahura thimo ndirorio sema so madharau makiambia na ni hoyu bara yokire nginya nie ngiamua tugikinya hada twakinyire na ngiona handu hatugeranere ngero ri ngiuma nyumba uma nyumba wathiko ni ndo ima nyumba ri na ngo kuheta karugano na twathire na borithi ciokire ni ndainukire gicagi ngore to gicagi for now ona rosine ngiuka nyumire ebu na nikio madhara mara turare tironi rera cererwo ni ndo wa ngari muona ni akoretwa agithie thibitari medication na ndo Hedio turari na kia mwana nerathi ya gathi fitari. Na net, kuma ya na hutado. Kuma mwana, kuma ndo ima kore. This is the third week. Todo ule umileko umweli dhano. Wewe tamu dhuri de. Todo tukere na endra iguire we na maurito goro ine kana goro ya kune maurito maige pio. Na nda igu waga. Gewa mwodo sione kyo dirako requestire hii yogi oke. Negeza hote kwe itorora. Wita mudhuri ri nikyo gushiria gya cenjiria hari mutumia waku kana hari muturire nigetha riri tondu me mundu okagira uguo akagaruka muthenya umwe mwaturire na wendo hindi ya thina ni mwateithanagia nginya guthi thibitari wakinyiri ate nikyo ureciria giokire gatagati ka nyunywe ri igituma nyu mutuike ate ni murahitania ige ciria ri na ga kuringana na ndaikarire ndarora ri besa ni ratumire wakwa guthuke na ni gukorwo mudu dare nyita besa taisi ndare na besa taisi na nesira kinyira hando rira sirabirie gukari na tondu ni akihuro thimu nginya ni andu meja ri akiona guikara nani ni subua tondu hakinyira hando ajiraga nginya twe nyumba akajiraga ni ndingikara ni mudu methurwa ri Wala wako no kuhuthira na besa ni turari asia kwa kiu niko kio kira jerire besa murari asia na murari asia asia tumetwo ni ade tumetwo ni ade wedari wirarutaga ndari wirarutaga okay to ikarita na kemia kenana ndari aruta wira ona koro wa hota kurora thimo yakwa bisa sia maisha mara to ikarita na kuma 2015 nginya 2020
no one maisha marato ikaraga ti maisha mahotho na ndahotete kumigaega corona yokanirio maundu makwa mothe mathukire ngikora contracts drona besha ikiaga kirendo ana nikenini maisha maito magicenjia na ne hotokire kugundukira mwana wito ni murwaru riu ni ndo stress na kere utobire gucenjia hanini but thank god atituri omuyo maka inejo ni aguteithia ona akoro dire nake thaici mwana wito no ekuhona riu muthi uri mukinyanitie ha niki we ni acenjetie maundu Nie kana communication ni koretwe hanatia kuma riria ndoimire ku mweri ithano ahurire tohoranagire thimu no thimu ndi ndahuragira ciari cia kurumwo ngitio besa cia mwana no ngimwira esironga cindire nyumba iyo ni gutire besa ngutuma na kuma hau agitia kuhurira thimu ni anumire muno irumi ciari ndito na ndoro itangihota kugaha mbere andu na niho ndakinyire handu Gena hado hado ura gwone gorore gimo broko koda ge horera nonde mo horere nedro naga nedro uri kara woko nani ara hora bati direda koi wada utira kafo nao ginya na be hero koda na gwore ge leure wewe tamo duri de woga no abire koba kokwe herera giko ura nda gwore na mori tomo no goro nimo odumari kokole toki gya kawe de tamo tumia wa kumuno ati ginya mo odumara mara okora na hoda soka dara ni atere hede yade na mori na wedo no besi simo ate idio siya kokoro wo ithondekithia mwana ri nicio ciacenjia mutumia waku niguo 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 nicio ciacenjia mutumia wakwa fi ni uri wageria gukorwo kiareria riri hihi no menya mundu ni akiri murata niguo nake mutumia waku ni ari murata wako kigeria kumwariria nigetha kione atiri kana no muikare the we na mutumia waku mwaranirie nigetha mukigeria gucaria solution okay hedira to beririe mathena mau mabia ri mutumia wakwa Maisha mara twaikaraga ri ni acenjirie na kiambia guikara maisha ma airetu ara aracera na airetu ti atumia ri na gutiri undu ingimwira njigue anjira gutiri undu ingimwira so anjiraga na mbeca gutiri undu ingimwira so nie ngikimwira atiriri angikoragwo niguo wachuzire hatire na thina ngikinya handu ngimwira riu ri angikorwo nirona undu uyu tokurehe thina ri gatutangika atiriri tuige wira ri wone handu uritindaga nigetha urutage wira yanjirire atiriri mbeca cia iria ahuthairwo ri ona ngiria nginya gaku itingithira ngai nikio nikio kiugerejirire koguo anjirire enda kwamba kuruta wira we arenda kwamba guikara maica make free na niho ni after ku riu riria twarehana igoro na ndaima muciĩ ri 2 weeks guthira ndambirie kuona gikira status maisha mara twaikaraga ni acenjetie mutumia ucio arekira nguo ungiona mbica iria arekira arehura thaa ici ona nogeni cia mundu winjaga ni maisha mara araikara no ngakiuga atiriri ngai ni mwega ĩ ni agicenjirie muturire no nie ndirio haria no uria ndirahoya tu no ngai ateithie ahinguke maithorore haria turorete na haria arorete ni tondu ni kurigia thina mbere tondu mwana no age kurigitwo maisha maku no miaro taru wingi ikara nake haha thiri we ni rwa muhura tutigotiga andu matigaga kuhitania no ni ihura hede to hetanetie gwiciria ni mundu aka ni ikaraga thia gathima mundu akione kana muhure ni to hikania nake 2017 ni ndiga kudehera kiongo na ndamu elire ni ndiendete bara Na rato ari ri ugamu ra dia dete bara ni arigirwo ndamwira atia so ni ambirie kuhana ta oda horera ni akahana ta renda guka iguru ndara kali ngi muhura rohe rohero ra ndamuhurire rohe akiringika tugithie thibitari ngitana iba tugithie thibitari twathi thibitari agikikirio ni kiagi theso sidano ri agi mukire okira agigite kiambia gutaririo ra gwagithie ni ho dagitari mamwirire athuri matirumagwo na matithakagwo nao especially mundu wina marakara kana mundu wina mathoguta na gwika koguo iyo yari haro yari haro ya tene muno na tutire twarwa ever na thutha smoke kama sokia wedo na mikara na na thutha ndu muhurite na ndirinda muhuro na tutire twarwa ni nyuaga johi niye kuma guciarwo ndirinda sama johi koguo riu urona atiriri arata na besha cioka arata na besha ni cioka guthukia muciwa ni cioka guthukia muciwa wakwa ni uri wakona murata wakuria kumwariria kira ingikwira ri mutumia ucio wakwa ndangirika na gitumi kia ngwira ndangirika ri nie twahitania nake huragira mamu wao na riria mamu wao amuhurira thimu amuria nikio kirathie na mbere akomaga nyina nyina agakira akomaga ithaithia agakira so mundu atoria wi hakuhi nake muno wa mbere ni muciari wake no angikora aciari matingimuigua ri angiigua no enyewe no we na aciari ake mukorwo mwi hamwe twi hamwe biũ ona korwo
taru tiga ne kwali tare dakuhorera nyina na kuma to imakuto ni ahorire nyina kimuhera kimura maundu maige nyina amwirire o ona tungigatigana dagatiga kunjeta murio wake na maundu marenda muike ngori tiriri we mutumie waku ri ni uragiria kumuhorera murira tiriri can we sit down tokio hanire tugire gutondeka mucie bito kana we ni atwite matua mariri mauko imagitio na dagukwenda mutumio cio kihedira twaciraga na tukiaria Nyaje ni sigo ndoro ni gwitigira ndetigira kwari no reke ngwete ni getha ndo mamenye haria nginyite mutumi ucio wakwa jeririo miaka yake ndari ari araha na tondu ni aronire besa na ni aracenjirie muturire ri arenda kuri araha na nde kuri araha twinake ajirio kwamba kuri araha ewika niko kiokira jerire ngiuga na njira nguhe jerire nie no nyende kuhura umaradie nda uhura no no nguhura na ndenda kuhura tutari nawe niko kiokira jerire Na rule todo na besa le dio ndige mweka na dige muhutia. Ngoda kwira tere muthuri. Njuka na rua. Mugikuye ugire ithiragwa na rua. Na agikorwo masuru matu mari atwite ri. Ni kuri ngai matwini. Niguo. Tukire na yeno ajirio kijira ni urakinyita andu ginyoka igwa to ngiruta muoyo. Niguo. Naguo na ndiraigwa wi muhinyiririku muno ngoro iyo guthurirwo wagi tikuno unito guoko naguo naguo tukiari hare ni jibira uga atiriri ona musagiro business yothe ndu watiga kuruta wira ni ukoretwo kiruta wira ni ukoretwo kiruta wira ni ukoretwo gi providera family yaku nginya hari akihiko yaku yakinya na waigwa riu ndungihota wika atia ukiruta no kono wathurirwo wagi Naigwa ona okone kirirwa no unagithi na kihena ni maundu mari ahena ni ria maingi ni getha giteithike naigwa no juka na rwethiraga narua naigwa besha ni thiraga naigwa na mudo akoro ne tete bau muno no kiria kingoro as long as ni kia magai nya githugundaga na gaguteithia we wirutire kio giaku ndaigwa uga we warutaga wira wa mwako niguo wira wa mwako uriguo kawakaga ni ne wakajakaga the professional food na mudu angiuka anagere maratathi ningumurutira nyumba yake ethe na ndimunegere masavi maratathi ma design structural designs structural design nego kurutira nyumba the kuma mutaro ndimere kinginya kila kitu everything mudu mushi nagere nyumba yaku mudu mushi muthuri ucio rugana ni akunjirite na ni akundaririe na tugiuka haha haha tukagira story sito kana interview sito hetagwo Tukasa Gardens Tukasa Gardens mwana wa Maruru ikurigania na mukawa witagwo Ashaki Gardens ni handu hega muno hahoreru otugo murakiona tuhurukite haha handu hangikirwo birthday showers birthday parties baby showers tumisemani yo nyamugenda handu kunywaga soft drink na ki no muke haha Tukasa Gardens mwana wa Maruru muhorere mukithikagiria ga soft music karona mugenda handu mukte uko mugithikiria rubona hani ni mukuheo handu hega keherini muikare thi mwanirie na mucokanirie ni hutikirete na muthuri u tugiuka Tukasa Gardens tukirete mwena wa na guku garden estates na niyo ka kinyonagia nyumba ciganona iria akite we mwenyewe koguo ni arugamagirira manyumba niguo ni arugamagirira manyumba ni akaga koguo muthuri u iko wi hau na no wende uko ki support muthuri u ni mugurarie ngoro na atumia ni mokaga haha na mokama support muthuri wa no koda na kuhoya besa no no ende kurugama hatiri kindu kiruta muthuri gukorwo ni aratharawo ni mutumia ni jamani tena thuri ingana na kyo ndiramumiriria akorwo ni tharawo rito ni mutumia mutumia agia besa riria mari na thina mutumia wake ari mwega riria mari na thina thina no ma united tena wa manyitanitie no haria besa ciokira mutumia ndangiikara na muthuri auga muthuri agu kuri dagika muthuri ke muthuri thuruare muthuri thuruare turudai na besha gutire kindu gitura muthuri ta kono thara gutari na besha ani kyo njira ga thuri me hau ai ko we hau itigira kuruta wira tondu uthaka wa muthuri ni besha na hogwire atire ko we muthuri hau na wende kuiturura tafadhali tuhurire thimu uke we iturure muthuri ni anjirite na daigwa tumathina turi na tukana ka depression kali akale da kebere yake ngimwira ukatu ikale thi twaranirie nigetha tumenye uguteithika atia muthuri uyu na muthuri uyu nejaritie na goka na to twika ikara thi kogu mundu akone gara matathi ni ukuhota kumwakira eh ni mundu anagira agina gara matathi ni gukurutira nyumba kana ni ngoro fasiga kana ni yaku ya guikara ni
wiro ciothe ni ndutaga na marihi ni hotaga ah marihi gutwaraniria nawe twaiguithania wiro waku tukuruta wira mathaka ni kuhota kurugamirira wira wega wa mundu kira kitu ni ona koro wa jira turute wira ukande handari kia wira waku one wira wakwa nie ni kuruta wira ucio tondu for now nie ndire hando ingita tondu no tuma haha ngucoka gwitwa embu tondu riu ri gwakwa ndingicoka ni gwakanire mwaki haya he muratora hete ha guikara matuko macio ndiracoka na guko ndirari kabaruwa kanini ndahota gucokia kimwana thukuru Niyo ginya thimo freeze tendere ona siringi ah ndirari gwona next time nguri hanake no ne joy ngai tondo ni ekaga na ni onaga mundu ngoro ya mundu ni joy ngai ni egweka kiundu na ni egweka kiama ni nguhota kuona mbeca mwana wako ni kuhota guthoma mutumio we waku ri tondo ji ni arirorera rugano ruru ri ona ni edete tafarire no muno ya Mururi TV eh tondo ji ni arirorera rugano ruru ri mutumio ure waku na no nyende ko ni arerorera rugano ruru atuike wa kunjereria ithu tire na uru nake maundu macio muthuri uyu auga haha ni maundu maria akoretwa kigerera no nyende na kianjererie toto kwaraneria niguo na tuthondeke maundu na kuororo we ngoro niguo niguo kwi haro ciumiraga riria miciathi kuhotana no nyende kumwira uguo mbere miciathi kuhotana kana riria ngai mawega majia kuonekana ngoma nake ni yambararagia na mici gatuika gutigana na andu magatuika akurwa niguo kiria kinini muhetwo no muhote gukira mata munginyitana arata ni mateyaga andu nijikite ngano nyingi muno cia iretu haha na makona andu mekuma support mari jawa bururi athuri angi makamagurira nyumba na makamaiga wega na makamerira maundu manene muno ugieka decide guthukia mucie wake no ugieka decide akadecide kurugama na mucie wake ndiyi mutumi wa kwetite matu mariko maigwa no o matu maria atuite amenye o undu ni urihi niguo maigwa wi mwaga kana wi muru o undu ni urihi na ni kuri ngai matuine Ashokiri ngai ngatho ati muturi uyu aumire agithie athuri ngi makoreto makiyuraga ari ngi manyuite fe ngi makagiria kuingiria macohini we ni gucokeria ngai ngatho ni gukorwa atiri ni uragire na courage ya kuhurira thimu muthuri na gucokeria ngai ngatho muno na ni nguhoya ngai akuhingurire mirango minene na opportunities sia mawira maingi na miako ati muthenyu mu mucii waku ni ukarugama muthuri niguo kuiko wi hau imurorere wito muthuri uyu thimu yake ni njoi na WhatsApp no agutumire nyumba iria akite ucirorere niguo ni ngucionaga thimu-ini yake na noho no ungienda muthiruke akonagia nyumba ino ona urie mwene nyumba mundu ni wanjakire niguo nginya na namba ya mwene tukumuhurira hau tumene turenda kumucerera niwe wanjakire wakirirwo ni nyumba ya mundu uyu agwakire na muteithanie reke itu support ruri ritu raiku otoro mu support aga tumia ari angi muthiru he maundu maingi muno atanenda kwaria niwe athuri tutihota kuhinguka no ithu tukere na ke thimu ini he maundu maingi muno aritie marito na maruo no ndanenda kuhinguka muno ndu cio aikorwe hau na no ende guteithia muthuri uyu kumu support ona getha hote kurera mwana uria na hote ginya kwirugamia akahe kagitio ni mutumia wake mutumia waku ni mwendete bado mutumia waku ni ndimwendete na ndimwendete na ngoro yakwa yothe no maudu macio arangereirie yes adu ni marwaka ginya magatemangana na magacokanwo but kire ngihoya ngai ni ndimwendete na tiga ni maudu macio ni mucii wakwa no nyende guikara na thayu na tuikare hamwe no ugakinya handu kabogoso warigikana uguke uri atiriri gucoko haria kana tugucoko na mundu wanu magaciru mici no ni le joyo ndomwe mundu ni ohagirwo na mundu ni ohanagira ni no ndimuohere na ni ndimuoheire kwihitura guku ni gwatuma ndeithike muno tondu ndirari na ruo ruingi ngiuka na njira nguka ngiyuragia tondu ria nginyire haria juja ndacothia mucii wakwa uguo tondu tikaragwo barainĩ ni ciririe kana ke guku ndigendate manga mundu nyume no ndacoka ndona aca na tondu ndirarĩrio ni andu na ndathiĩ kwĩitũrũra nĩgetha ngoro yakwa yambe ĩhone rĩ nĩ kenyambe nginya gũkũ no korwo nĩ ngũteithĩka na niĩ mũciĩ wakwa nĩ ndwendete na mwana wakwa na ciana ciakwa ndingĩenda kuona ikĩrĩa thĩna ndĩ muoyo angĩkorwo gaka ndatigĩrũka mĩaka ĩrĩ na thaa ici na mĩaka 15 rĩ no ũcio no ona ciana arĩa angĩ tũngĩgĩa so niĩ nĩ nyendete mũciĩ wakwa na no nyende ũkĩrũgama na ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ na Kenya na andũ arĩa matũteithirie matikana kinya handũ mambie kwenjĩra ũmwe morie twateithagia ũyũ wageka ũũ twateithagia macoke matigane niĩ no ngwĩre ũgĩkana kinya hau hakũigua ta ũngĩyũraga rĩ andũ aingĩ mana kinya o mũndũ nĩ arĩ karũgano gwake na athuri aingĩ onao mana kinya handũ ta hau na mũthuri hau ũrerorera kana mũtumia ũgĩkana kinya kanyaga gũkinya mũico ĩtĩkĩra kwaranĩria kwaranĩria nĩ kũhona mũthuri ũyũ nĩ njũ nĩ akũinũka
acenjetie na nijui ongaine yeka kaundu mutumia ke kondirerorera oya thimu yakwa uhurire namba citu si house screen ini uhurire na namba ya muthurio ni gukongi kwikirira house screen ini na ni agutuhe haha nigetha we ungienda gut support kana kwariria muthurio ona kumumiriria kumwira ciugo cia kumumiriria tafadhali lakini tu nyitirira thuri athuri ngi ni morire njohi ini athuri ngi ni megerete ngero na makeyuraga uyu ni aonire ajaririe na nikio ni ngurugama nake muthuri ugi kana igwa ni ukinyite muisho kana ni afata mundu akwaraniria nake kana ni thamu gwanja cio tuku niguo wina namba yakwa niguo hurira thimu twaraniria ugi kana kinya handu na mutumia waku Eden muguikara thi kwaraniria niguo Uyugwe ni wafataro taibyo wako wa. Nie huli raadhimu. Tuikarethe. Tutaithanie. From the experience ila gule toge kangano ishiire. Itanajewe kangano sa YouTube ni gule to media ine. Waka hida kama kile mami ya Kenana. Kukwe dena experience. Ya uka counseling. Nidhome ile guidance and counseling. Kukwe no hote kuwaranilia na mudu nigedha. Atuike wagusira mudumashi wa maku yoraga. Kana maku gera na gero. Neguo. Adua ya hali ni gudo mahe namba yaku ya thimu. Na before muhete namba yaku ya thimu uri waririe mutumia waku. No nyende atiriri kindu kiambere ni kwamba gwitikira mahitia. Kana ni mubango abangite. Acorithitie uri agutigana nawe kana agigutiriki na muhiki ungi. Agikorwo na muhitiria wambe witikire mahitia. Anyita umuhoe muhera no muri no muthe mucokanwo ni undu wa ciana ciaku. Tondu mwana uria kana ciana iria itiri hindi kagia baba ungi mwega ta baba wa mumaciari niguo niguo na niye no nyende muno ukaigua tiriri muthenya mukahurira unjire muthuri gwakwa ni kwagirire niguo obo ithenya ru wambe mwaririe no before mwaririe wambe uhene namba yaku ya thimu ucoke waririe mutumia okay namba yako ya thimu ni 0720 06 02 02 0720 06 02 02 Jugio mutumia wakwa ni nigwendete twanagerera mathina twanomanereria twanahetania tukagwa irima tugokira besa itigatume tukinye haha turi umuthi uyu kenge kuhoya nie ngikoha handu nguhitirie ndakuhoya muhera ndekera na ngikorwo ni besa iratuma ujike maundu maya mothe ni nguoheire masikuda macio tuikarite nawe Dore wana mothe nyona mwe gwirite ndenda ngiri ko mi ngekiona ka ndenda siringi ngiri tha no ngekiona no maundu mothe tuikaraga thi tukabanga nawe na tukauma na mwimira tugeka maundu na besa maundu macio tuikite ri tabo marore sokia maitho na thutha eheria besa ndora maundu maria tuikite ndora maundu maria twaneka mathina twanagerera tukaumira twanararanja twanararira no kiki gigutuma tha ici ati tondu kwina besa ri niki gigutuma tuhitanie Leke tutiga kuhetania nondo wa besa. Na mundu ngi wehau ndukana thure muthuri waku kana mutumia waku ni undu wa besa. Besa ni ciaguka na guthira. No uturo nduthiraga. Mugutura mwendaine mwitane miruro muthi. No rucio ri mwacoka mwokoro mwe hamwe ri andu marembagia kugataina irimu ici turaga itwiraga ona nona nona. No cia hamwe. Nie ndiraka haha kwaria tha ici. Twakutire thayo. No no nyende thayo uyu muingi muno. Na ingienda thayo na mucie wakwa. Uri nie njakite miaka iyo ucokerere urugame. Nigetha tuikare maisha mega na tukinye kinyire ngi na mbere nigetha ona ari matucangeire mbeca kana uri wa uri wa ucio atwikithire interview one muciwe witu ni warugama kiu nikio gikeno giake na ningiuga ngai akurathime we hari uri we werutire we watwikire interview akenya magitumenya magituhe mbeca magituteithia mwana witu ni arahona ngai amurathime na mwike maundu mega yes Thegi nudu wa shugo ishio na kualidia mutumia waku. Yes. Mwirori wa Mwirori TV na Kurudia TV. Nyabia gwiri ya tiriri. Ngano igiture hagiru idio tukua tui na uma washio. Tukua tuki menya uma washio. Noru ganoro unuriwe kitu ni channel mwenene muno. Furori ni wito wa Kenya. Noru ya kuna wadhiumi. Channel ya memerika na wadhiumiru wagetweri na wagetoko. Na nengo kuwira ehosta guo ni muhiki. Ugire title ya ruganoro wina Sins of my father. Sins of my father. Yes. Niguo title yeretwo. Koguo ugenda kwirorera ruganoro in details no wirorere nigetha tuike wa kumenya ruganoro ruhana atia. Na oho masio ti mahitia ma channel. Niguo. Ngwire. Masio ni mahitia kana thina umite hari andu individual. Aigwa. Nundu sindu kimuthuri ukite kwiturura ahone ngoro. Na agacokia ngatho ni undu wake muthuri ndokite haha
jere mutumia wake dokite ha gucambia kana guthukiria ritwa okite ha nigetha ahone eiturure. I'm sure however much maybe ogeiwo na morito ngoroini yaku ndugikena kuigo muthuri ni akwite kana ni egerete ngero okite ha ahone nigetha nake maundu make magirire ndu cyagikorwa wi hau na ni urerorera channel ni no ya mururi kana gwakururia TV itikira kwaraniria na ithwe itikira kuhurira muthuri uthimwe ko wina wira wa mwako ngifatara handu hothe uteithio muthuri ni yaria namba yake ni gwikirira house screen ini muhurire thimu nigetha mwaranirie ungigo ni gwikirie muthuri ukindu ahote kurihira mwana school fees aiwe na mwana uri ngitigira mutumia wa mbere nigetha ahote kumurira school fees na maisha mako matuke guthina mbere mwaririe mu encourage, let's encourage this guy thon wai wonake ena fata na mucio wake na tumumiririe ngoro nigetha tige kuhura thimu akiriraga na ngoro akiriraga ginya na ku thiini ena murito maingi atangihota gutumurania ni ni adumuraniirie na akanjira tukaraniria nake na kio ndamuria ati ningumuhe kanye iturure na tuone kana wagiteithike nigetha akirugamia atige ginya kuimwo gitio nindu cio nindo ithenya datik nigetha atuike wakwirugamia nindu cio ngucokeri ngathori ndo gutikira gutika murumiriri wa mururi na kururia TV ngai wa moyo akurathime wikoe na rugano rwaku tuhurire thimu ona atuike akwaraniria na guthikiriria nindu cio ginya muthenya ungi manyenda muno majitaga mwangi wa muthoni kana Jefferson kuma kwa Mururi TV mwena wa Kururia TV tuna Jojo wa Kamau nindu cio kuma kwa Mururi na Kururia TV Mururi no Kururia iraroria Ni ukoretwo ugietha kabuni iria njihokeku ungiigithia nayo riu ndugatangike ringi kabuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu wakue turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku mwena wa Malindi turi dagika 43 kuma Malindi Airport na turiganitie na Sarget Bypass hakuhi na Weru Technical College broti citu turakwenderia na thogora wa ngiri 150 peke yake ukaigirira ngiri 50 icio ingiuka ari hana mieri tadatu ukegera title deed yaku atiroria matu na kuonea tia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagate kamtu wa Mwaki na Kalundu Shopping Center na ndege kai 15 tu kuma Matu Town trakwederia na dogramu vashirire washirigi girima gara meri ma 50 peke yake wari hashirigi girima 50 isho igyo kare hana ihida ria mieri tadatu murata wakwa dukeyo herigi uhoro winaguo ha uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0705 327268 kana 0722 113 630 kanoto sherera wa vijina shito Royal Town Devcash House First Floor Room Number 9 waraneria na idwe Residential Capital Limited Home Lives Dreams.